Mukui modo mundu wa moko. Mundu wa moko no mundu wa gukuaga modo ya gukuira muthamaki kana ngamini. All right. Ni kira ke magetie. Ni maundu maria ndirona. He mundu wa kumia na kanwa. Kai, tutige kuuga uno mende ya maka. Araragia maundu me Bibilia-ini. Ndanauma nja ya Bibilia. Atuoria kina ni hana. Kituthie Bibilia-ini. Auria ni kile Bibilia-ini. Yes. Kirema kiu kina micure igana ke Bibilia-ini. Rũĩ rũhiana rwĩna rwĩ Bibilia-ini na agakuguotheria ni uguo ndiũĩ na agacoka kwĩra kũu guothe rĩ mũngĩbangaga nĩ ngũmũtwara kũu guothe mũrenda na nĩtũrathiĩ nĩtũgũthiĩ tu ĩyo yes ya nginya star ya David we have to nĩarandũmĩire no wonder nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo wathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩ wambata rĩ tũmĩthũngũ ndĩtwĩ tũmĩthũngũ rĩ tondũ njiguaga ndingĩtũhũra rũhĩ nĩyo twĩkaga rĩ tuka tukipinch tent tukipinch tent mundu niki tondu andu acio mena coordinates ciramoniria hari no gwati tondu kirima ni makiunire kirima ni mak nona kuma kurarika ka story karareho Red Heifer exactly irare thĩnjĩro ko Zion nanyita Jerusalem Zion riu ri Red Heifer kuma ria twaingirire kirima tugika magondu maria twekire ri story cia Red Heifer cigekua no ni ciathirire no guthira ciathirire bale ni ciathirire tondu ngithii na kuu ni uguthi kurira na kuu na ni uguthi gukua niguo kuri so kuria gutiti kwa waru ingi Riu akiruma mundu gwetwo Gachagua ri akiruma Gikuyu ri ni catalyst ni guthecwo thecetwo gicinga gekirwo guku gicinga na hathu giraka na mwaki agacoka akarekererio weru-ini agathii amunditie weru akĩgũcia gicinga nĩ gũkinyĩte kũhora gicinga ri ni kiahora ni weru-ini na ni acinire weru wothe ndahota gucoka riu uratuika tu account twake tuothe ni tunyite nanyita tondu mundu plan yothe iho niki mburi ya igongona ya mwico ni ino Icũng'wa ni akanyitwo wa matangithie ndatore gotini na magavana mangĩ mana ona he magavana mangĩ matatu ma Gĩkũyũ kuma next week ni megutangathwo ni anti corruption haha noho Icũng'wa nake egutangathirwo na corruption na areindwo gwake na anyitwo na ekirwo pengo na system uri ithondeketwo ni system ithuĩ Agĩkũyũ twagĩrĩirwo nĩ kũrekera Icũng'wa okay wanyita tondu ni system ithondeketwo tukuria na ithuĩ ta magui wanyita rĩu hatirĩ handũ kamundu gaka gagoka kuoneka nĩko garatũrĩire aca we wakeneirwo mbeca mũno yes nĩguo mũndũ waregire gũkinyĩria andũ mbeca niĩ ngũgĩgũteithia atĩa na nĩ waneirwo mbeca rĩu andũ acio atakinyĩirie mbeca nĩ ona makũingata niĩ aria nao niĩ ndihota kwaria nao aria nao wacha no maigua maka nĩngwendete ona nĩngũthiĩ gũkwarĩrĩria sasa wachaneni na mtu yangu wachaneni na Icũng'wa huyu ni mtu tumefanya kazi na yeye ama namna gani wa jameni sijui kama tunaelewana na guku na guku ri muthumeno ri no kurekora renga icio kĩririkane Icũng'wa niwe watumanire mbũri cikaigwo kwa Uhuru yes nonyita mena Rigathĩ nio matumanire mbũri cikaigwo kwa Uhuru kiu ni kiundu kimarĩaga okay nĩ kwĩra mbari ĩno ya andũ aya ti njega nĩ mwaki nĩ mbũri magongona mbũri icio nĩ cimarĩaga yes na nĩkĩo ngwĩraga Rigathĩ rĩ hatirĩ handũ haraiguaga thiĩ no nĩ egũteithia gũtũgũta tondũ Rigathĩ nĩ John Mũbatithania Jesũ nĩ aroka na ti Kĩmani Jesũ mũthaka nĩguo aretirwo etirwo Jesũ mũthaka ena nginya mbete andũ a media no makũrage Icũng'wa arĩ Amerika Kalonzo nĩ athire Matiang'i nĩ athire Uhuru nĩ arathiĩte briefly gatimu kau gothe nĩ garathiĩte Amerika kũheo condition no ũrendekana okay nĩ marabangirwo Gachagua nĩ oĩ roru yake harĩa arathakĩra wanyita Kalonzo nĩ oĩ harĩa arathakĩra possibly the main candidate ũrĩa acceptable as of now kũringana na American nĩ andũ erĩ mundu gwetwo Matiang'i na mundu gwetwo Kalonzo ndathio kia iko na Baba Amos okay Baba Amos tumekusalimia sana Baba Amos on my way coming oh yes na mundu mutumio gwetwo wa Reading etakupatia Joseph something Joseph we cio na kairetu nyendete muno
kaire tunyendete nyendete ego tomaci ambaruruke uhitiririo kuria ya Shilo ego tamai matha ngakugeithia muno yes I'm coming babe Ziarahuka gogerako yokuona uria ukuona mimi kwisha Ima kwambia ukaja shua katika jina ninavuka Shiro kuhinyo guo well karibuni sana erori a Chemi Media Bamase TV hamwe na Thingira wa Ndura tukenete muno tondu inyu muikaraga thi mugatwirorera muri kuria nyumba-ini kwanyu kuria muhurukite thutha kuma mawira ona toro uguo tu haria mathiaga magituthikagia me barabara-ini ngero murathima na mwike wega muthenya wa umuthi twina Apostle Ndura wa Ruigi na ningwiraga hindi ciothe ungigatwana na Apostle Ndura wa Ruigi ukamenya tukwaria maundu megie teti tukumahutia tukahutia maundu megie kiroho na tugakihutia maundu maria merigite kana marathie na mbere na gutrend guku thiini wa bururi witu wa Kenya ona nja wa bururi witu wa Kenya na no toro uguo tu ni tuli thiini wa kigongona kerekeire kulaunchwo ni agututariria horo wake ni kulaunchwo very soon na tugakurehera live thiini wa social media citu ciothe na station citu ciothe kuria twirolagira na toro uguo tu Apostle erekeire guthie kuria UK ni agutwa update safari akinyetie ha kana ndwarathie na maundu maria areregira kundu gugwitwo UK mundu wa Ngai yes sir how are you sir Mukuimondo yes who this is Mukuimondo wewe ni Mukuimondo wakwa eni Mukuimondo wewe mathaga ni ndi namo Mukuimondo ri thiini wa Gikuyu ri kwari muthamaki yes sir ni kwari Gamini Mukuimondo Mugongoni Kioni Mudumogo na Muraguri hakwa ndi hariu kuringana nende tondu ikade yakwa ya moko ri Mukuimondo ni mundu wa moko ni mundu wa gukuaga mondo ya gukuira muthamaki kana Gamini alright na ndida nijigua Gamini ndio tuli Gamini imwe ya kundu gutwo kuria mukuru nyenda kugeithia muno Gamini KCE ri ni Gamini imwe ya kuria KCE kuria kwanyu kuri Gamini he Gamini koragwo kunja mbere kuri muthamaki yes no nyita na ni ho udaga gedairi uti horo wa thamaki tondu ni ukurika ria twiriga Kieni ni twiriga guthika muthamaki yes wanyita hare Keni mundu gwito githiji no watongoririe mathiko macio baguthika uri wari muthamaki ungithi guku Kiambu ni kuri muthamaki eho thiini wa kiama gia KCE yes wathi moro na kuni kuri muthamaki wathi kuria guku gwito Naivasha we mwene heritage hau uguo ecio nake no ndikani muthuri kwa kiama kane ke but ni kuri muthamaki muthamaki mokire tene muthamaki ni maingi na ngimani tuthikite na magino meguka ni kira ge magetie ni maundu maria ndirona he mundu uri kumia na kanua kai tutie kugo uno mendera maka no tugiturite tumite na kanua kario tahikaga ri tumeaga na guku kario tahikaga ri uko gikati kumia na kanua iyo ti breaking news he no nduke akire kuruta indo kuma na kirio uguo zigaimba baada ni hari mundu atwikire ni tondu wa guthaka ni undu wa guthaka na njithu guthaka nau njithu ara muhinga ndiona gaki mwiko uguo ndakuhinga akuhinga maundu maria meguku ni maingi ni mega ya thi ingiaga maundu na andu a muthemba ucio andu ta Ndura andu ta Bamase andu ta mundu gwitwo Chemi Media andu ta acio mothe a Mukuimondo andu mangikiboeka it's by default no kwagitia andu a muthemba ucio ni boeka no bio wana gutingeikarika riu ke riu ndironire nyamu ya Chemi Media ila twari kuria kirima yes ndonaga he mundu ramwandikire hau ulilipo pesa ngapi useme kumenyesha kemu kwenda kuria kaimu guru kidamu yandike gongona-ini ililipo ngapi ndothie kinya kwa Bamase TV kana ona kuno kuri hotwa rehe thumbi icio ciake live ndothie kinya thumbi live yes kulinyesha dala okay ni shawa tekira tiriri ati shawa andu aya wahera kama ume hema-ini ri no shawa waitagiria mai ni shawa magana iguru shawa
ĩgĩitĩka ti movie twathondekaga kana ũgĩthondeke yaku angĩ harĩ ũngĩ nĩ kĩrauge atĩrĩrĩ atĩ rĩu rĩ warũ ingĩ ndambathiĩ kwambata kũu na atumia nĩ mathahirie kĩgongona kwanja mekĩrĩte nguo cia white tũgũthahia kĩgongona kĩau kaĩkĩrĩ kĩau kĩgongona rĩu rĩ takĩũria atĩrĩrĩ ũkĩambata bara yo rĩ athũngũ arĩa mambataga kũu othe rĩ mathiaga kũ kwa mũrima maumĩte kũ na mbere nginya kwarĩ na atumia athũngũ mambataga athũngũ kana mathiĩte gũthahia acio matiathahagia athũngũ matithahagia nĩ ndũra mathahia tondũ mena ndũra kĩndũ gĩtwarĩtwo nĩ ndũra yes nĩ kĩndũ hatari kwa usalama andũ aya ngwĩciria nĩ ũtuĩkaga direct kũrĩo na makacombine their business no kĩrĩa niĩ nĩ ngwĩraga Bamase and I like that in you na nĩ ndĩronire Chemi Media nĩ aranjirie kũgĩa na katabia kau gerera kabara-inĩ gaku good wanyita ikarĩra-inĩ kareri-inĩ gakwa thire hau na ndũgeke ũndũ ona ũmwe nĩgetha tĩũkenie mũndũ channel nĩ yakwa channel nĩ yaku exactly ndũrĩ mũndũ ũrathi kũhoya rũtha ndĩrĩ mũgũnda-inĩ kwa mũndũ na ndũrĩ mũndũ ũhũrĩire thimũ ta wochi kanyamũ njĩkĩrire hau niwe wĩtwarire kũ awochi gĩkeno gĩaku exactly na in fact no apostle ndĩ mamenya atĩ I can host anybody yes no tume gũkũ no tũthiĩ gĩthaka niĩ ona ingĩigua he handũ ngoma ikarĩte na no twarie nawe angĩikara haha ndĩmũrie ngoma ndingĩmona nginya maikoro we ngoma rĩ ũgatũtiga nginya kanjĩra atĩrĩrĩ hinya ũyũ meni warutire kũ atĩ wagagĩthiĩ thĩinĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ waragio cia tene kawĩkaga atĩa nĩ ndingĩigua rĩ handũ tũkũmũhost haraka mũno rĩu ndũkamake it is good when you know yourself and you know the calling God called you and you know the reason you are on earth just live by that reason. That is it. Tiga maũndũ maya mangĩ. Live by that reason of God. Atĩ nĩũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo gũkũ thĩ. Tondũ every person has a purpose. You're right. Nĩguo kũrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ purpose yake thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na purpose yaku nĩ twathondeke na ũkĩheo assignment. So every person ena purpose na ena kĩndũ gĩtagwo assignment. You're right. You fulfill your assignment. Run within your assignment. Exactly. Tie kũrorang'ania arathiĩ atĩa kana areka atĩa kana ararũgama atĩa. Follow your track. Follow your way. Follow your line. You will make it. You're right. Na tarĩu kuma rĩrĩa ũnjũĩ twamenyanire nawe hingo ya Saimokei. Na harĩa Sahara. Ũrĩigua njarĩtie ũndũ ũngĩ? No. I will never speak anything itoy. Ona ndũrĩ wa divert. Ndirĩ da divert karaini gakwa kau nĩ kongĩrĩrĩire nĩ konde ũrĩa ndaugire hingo ĩyo noguo njugaga ũmũthĩ. Akĩrĩguo. I will never contradict myself. Wanyita na ndirĩ ndakũ-invite. We nĩwe wanjaririe. Wega. Wanyita ona ndiarĩ na wĩra waku. Kwanja mũngĩramenya ndungata ĩno yaherithia. We no tũkaria. No nginya ũkagũra mbũri. Na cio ĩrĩa ndakũheire. Na cio ĩrĩa ndakũheire wakĩire 3,300. The first show. No reke ngwĩra boss ũngĩkaituĩka no ikara thĩ tuĩke ndaiguaga ng'ongu nĩ ndainũka wa macio karũcio. Do you know mwĩrori ekeheana kamũcene kanini. This man of God. Gũikara na ndaminie makĩria ma mĩeri 6. Thiaga gwake. Ngamona akarĩkia ũtungata ngeterera we ofici akanjĩra rĩu akauga heagwo gacainĩ ndĩroka 6 koguo mona content handũ kĩrehe andũ makona tarĩ ũguo papa ũyũ handũ arĩte ngai ta nĩ ũrĩoria Chemi Media ona angĩ ndaigua makiuga nduonekaga rĩu maroka makahũre makanjũria atĩrĩrĩ ũmuonaga atĩa akũheaga mũthondekaga atĩa ngamwĩra gũtirĩ. But you must be disciplined. You have to have your own discipline. Exactly. Na language yaku ĩkorwo nĩ constant. You are right. Na maũndũ marĩa waragia makorwo no mo ũkwaria. Na ndũkaheane maũndũ ũtarĩ na manamo. No ta rĩu tũrarehire mũndũ gwĩtwo twakorire kĩrĩma. Kariuki. Wangoni. Mũnjirũ. Ahe kĩrĩra kĩu nĩ ndaremirwo nĩ gũkĩnyita. True. Wanyita? Ndĩramwĩra ũka ũheane kĩrĩra kĩu. Tondũ gĩkĩ ndihetwo. Nĩguo. Na nĩ ndiũĩ. Nĩma. Niĩ ndiroĩ atĩ Biblia nĩ geographical. Yes, it is. Biblia nĩ spiritual. Tondũ niĩ interpretation yakwa rĩ
nĩ karaini gaka gokire ũguo nĩkĩ atĩ nĩkĩ gĩatũmire Goliath ane tũmahiga tũtano kana tũna kamahiga kagereire ka yani what is the spiritual concept behind it exactly ngoni na kĩrĩa ndĩramũthimĩire rĩ nĩ geographical spiritual content yake nĩ geographical yes atĩ nĩ ũgũtrace kĩrĩma wega noguo nĩguo athũngũ mekire nĩguo gũtrace kĩrĩma maithire makĩmenya nĩ kũrĩ River Nile yes na River Nile maĩ ma River Nile maya rĩ maumĩte kĩrĩma-inĩ kĩu gĩtheru yes mau matiatindanirie na mũndũ na matiaririe na mũndũ mahaicire gatarũ-inĩ wega makĩharũrũka nginya Lake Victoria makinya Lake Victoria makĩrwo atĩa gũkũ ona maĩ maya rĩ gwĩ kũndũ maumĩte na kũu makĩharũrũka exactly nginya magĩthiĩ makĩambata kĩrĩma-inĩ kĩu so this is one thing that ĩranibundithirie kũmatha Ngai tondũ mũthuri ũcio rĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga ndiakĩũĩ ũguo yes ona tĩri ndĩmaroĩ ũguo na ndiroĩ atĩ Ngai nĩ gũthamathamire Sinai nanyita atĩ agĩthama atĩ na nĩkĩo andũ merirwo o nyũmba ĩrute igongona nĩgetha macokanwo na Ngai nĩgetha amathamie kuma Sinai amatware Zayuni nĩguo ũndũ ũcio ũrakĩrĩ mesmerized rĩu ta kĩnjĩre rĩu nyanjia gũcindana nake gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ na nĩigua mũndũ ũcio arakwĩra kĩrĩma ona nĩwaria ũhoro wa kĩrĩma hingĩte maitho ũguo ndingĩcindana nake you can't ona ndingĩoya content atĩ mũthĩ tũikare naye tũdiscuss ũhoro ũcio no tũmũdiscussire no tũdiscussire ũyũ no tũmũdiscussire content yake okay discuss na nona hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na show nake rĩ araragia maũndũ me Bibilia-inĩ ndanauma nja ya Bibilia atuoria kina nĩ hana kitũthiĩ Bibilia-inĩ auria nĩ kilomita cia Bibilia-inĩ kĩrĩma kĩu kĩna mĩcore igana kĩ Bibilia-inĩ rũĩ rũhiana rwĩ Bibilia-inĩ na agakũguũrĩria niĩ ũguo ndiũĩ na agacoka kwĩra kũu guothe rĩ mũngĩbangaga nĩ ngũmũtwara kũu guothe mũrenda na nĩtũrathiĩ nĩtũgũthiĩ tu ĩyo ya nginya Star ya David we have to nĩarandũmĩire harĩ ĩrĩ Star ya David rĩ reke nyone kana nĩngũmĩona ho tũkĩaragia nĩarandũmĩire harĩ ĩrĩ nĩathiĩte ho na nĩtũrathiĩ ho tunaenda reke marie ndeto Michael Ngũboni ĩno Star ya David ũndũ ũcio ũramakirie yani it is that simple but very complicated ĩno rĩu nĩ harĩa igũrũ piki-inĩ nĩ ũguo wow harĩa igũrũ piki-inĩ no wonder andũ aya nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa wathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩ wambata rĩ tũmĩthũngũ ndĩtũĩ tũmĩthũngũ rĩ tondũ njugana ndingĩtũhũra rũhĩ nĩyo twĩkaga rĩ tũka tũkĩpinch tent ũndũ nĩkĩ tondũ andũ acio mena coordinates ciramonithia harĩ na ũgwati tondũ kĩrĩma nĩ makĩũnire kĩrĩma nĩ nĩona rĩu kuma kũrarĩ ka story kararĩ ho Red Heifer exactly irarĩ thĩnjĩrwo kũ Zion nanyita Jerusalem Zion rĩu rĩ Red Heifer kuma rĩrĩa twaingĩrire kĩrĩma tũgĩka maũndũ marĩa twekire rĩ story cia Red Heifer cigĩkua nĩ ciathirire no gũthira ciathirire nĩ ciathirire ndũrĩ wacigua rĩngĩ na watũĩkaga rĩu nĩoneka nĩtigĩtio gũthiĩ gũthĩnjwo atĩ harĩ ngĩrathĩnjirwo gũratuĩka nĩonirwo na tũguoya twa buraki rĩu ĩgĩdisqualify gũtuĩka nĩ kuonekenge na nĩ yakwo search na nĩ yatuĩka nĩ pure tũngĩambata kĩrĩma arĩ ũndũ ũngĩ na mũndũ kana nĩ gũkũoya gakuire kana nĩ karũgano gathirire gagĩthirwo gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma yes na mũndũ ũkwenda kwambata mwĩroreri rĩ ndũgirĩrĩirio no kũrĩha magana maigana mana harĩa kĩhingo harĩa gate-inĩ ũrĩhe thirikari na arabu no ũrĩhe mũndũ ũgwĩtwo gaida arĩhagwo 5,000 agũtware nginya kĩrĩma-inĩ tondũ ũngĩthiĩ na kũu nĩ ũgũthiĩ kũũrĩra na kũu na nĩ ũgũthiĩ gũkua nĩguo kũrĩ so kũrĩa gũti kwa waru ingĩ na ti kwa mũkui mondo Mbamasi nĩ mũkui mondo na ti kwa mũkui mondo Mbamasi kana chemi na mbura ĩyo yuraga kũu rĩ ti ithuĩ tũkoragwo na itu rĩu wega atĩ nĩ ithuĩ tũhũraga mbato nĩ ikaura
tutiwe niki twekire ithu no kuhoya twahoire tukiruta igongona mbura igitika na to nginya yure no thina murute magongona naye na ona ya ura ri ndigukonie ti yaku na ti ya muhiriga waku yes ureke yure wega tondu ndiamenyire ni ndiwe niki ndeki ndiwe ni hoya ni batoni riko ndahutirie itu rigiitika ndiwe tondu ni ndakuite nginya tent ndakuite nginya ite na rĩrĩa aitekire rĩ tũtiahũthĩrire tent yo nderire andũ kaiturĩrwo tondũ niĩ ona nĩ ndirĩ ndeka ũguo nwanyita nĩ ndũrĩte hoyete ndũrĩte njĩkĩte maũndũ no rũgano njiguaga atĩrĩrĩ andũ metheretie mathiaga kĩrĩma-inĩ makaruta igongona marutagwo kũu nĩ mbura ĩyo ĩraurire kĩguonie bado mbura ĩyo ĩraurire nginya the following day Saturday kwarĩ dam hau ni gwikirira ni ukumekirira the following day Saturday kwari na demu nene muno nene ruweru nene rura rwari hau tu na mbura yo ndeurire beyond haria twari ona wow mai maihuririe atia nginya kahiga kiria riri ria uria ya shamba reke kune kone mai beautiful yes it is here tukumekirira kunikuo thondekete shawa kai wagikite mai maingi atia ndio githondeke shawa ni ndapita uzi kuria kwi ngai na tukirira muthenge mwira atiri ngimuikia kanyamu mondo ngimwira riraga kanyamu gaka muthe hingurira shawa riu ni wenu raruta wira dia disi andu nie ndikuga muhinyo ndikugituma mumukena guku na kanua nie kuo guku gutiuranagio nie kuo ti kwa nyina wa mundu ni gwa thirikari nie kuo ni kirima kia ngai ndio nawe ri wete uhinye shawa yaku yitike mai no rute nguo withambe ugisha no kuwe thabuni wa Rexona okay video record ugithamba ta njaruo I wish andũ aya apostle no mamenye cama wa kirima tondu ndi witire cama wa kirima ni urimu yani urakora kuu twathiĩ ri ona ndurera ati ukai tukamba kuhoya urakora mundu ni atumire na guti mundu mwiri gutiri mundu wanirie atia hivyo meni manyaganirie uguo makinya guti mundu mwiri hindi yako gutire kuigira uguo maigithie ku o mundu akinyitwo ni roho exactly akeja kwaria na ngai wake na kuma hau andu ria othe twari nao kirima gutiri mundu utararaha kawega gake yes ona chemi ni muira na ndakiona nĩ ragũrire gacati kerũ ndakiona kirima no wonder nikio andu kana athuri aria monekanagia ta mari aritu muno mahoyaga marorete kirima riu ni ndambia kuona kuma twathie na kariukioka ndio ndambia kuona okay the reason behind wonaga andu ni marathimo na moya moko mangetheire kirima it is not in vain na Christian tukakiambia kuona ni shaitani ati watacokia naku atagitama nĩ gĩatũkire gĩtie gĩatũkire gwaku toguo ni gĩakwa ti gĩatũku gĩakwa ti gĩatũku mwirori chera kirima I tell you ukauma na wĩra nĩ ũgatwandĩkĩra hau kirima thĩinĩ kũrĩa Hosea Ngai arauga irima nĩ itugĩ cia Ngai yes wanyita they are pillars of God irima na irima ciothe irima ukiona Ngai arathimeire andu ake irima-ini mutha thire kirima-ini akirathimwo macamanagia na Ngai kirima-ini haria athire kurugama kirima-ini riu hane hatheru murio ngori murio tiga takataka icio takataka icio murio aure na hatheru ndona we ni hatheru ikara urera gukwariria wanyita akone ngathangathirie mundu gwitwa Abraham erio ni kirima-ini kia Muria kirima-ini kimwe kia kiria gukuonia riu ndio ndiramenya consent ya kirima-ini kimwe gia kiria gukuonia Ngai niwe withuragira kirima you are right ti mundu na tiguthi uteme haria ngirinde baine cia rũĩ uthi utemere kaigana rimwe uge ati gike nikio kigongona ati uthecererie tumite hau uge gike nikio kigongona Ngai niwe wiyakagira nyumba yake ona katutia thomire maandiko na kariuka gitwira ati karumu ati ndaiga murenda kwa Kanyandarua anga murenda kwa ku gutire Ngai niwe withura agatuma andu ake mathie hau that's the beauty of God that's the beauty na uguo niguo twagire ni gukorwo tugika na tukimenya na tugiikara rekei tu embrace the consent ĩrĩa ya guthie kirima na tukamathe Ngai ni turacoka ku mweri 19 wa kenda okay immediately after dauma UK ni turathie ku hau turathie andu ngiri ĩno
no riu ni tukorwo andu mathiete gate ni ciothe inya tuka converge hari iguru tucoke tuikuruke haha kianda wanyita tukamba go converge andu megwitheria thiko 21 days twetherie nigetha twambate kirima magerere gate ya mwena uyu gate ya mwena uyu gate ya gate ciothe inya tucoke riu tugacoka go converge haria turari yes turi andu 1,000 it will be wonder how andu mekirite white how nanyita na hindi iyo niguo tukarehe ithanduku ria replica ni ndirandikire andu a Catholic marua matunengere ithanduku riu ria nengeire muru wa Jomo I'm not talking about economics here. I'm not talking about politics. I'm talking to the Creator who has sent me. People to stay in the presence of God. Amidst all the calamities and all the trials and frustration of the land, Abba Yahweh, in His first time in all of Africa, don't go, bring it to my land because they are God the Father people. You're not happy. To declare to all Jerusalem, arise and shine, Kenya, for your light is come, and the glory of God the Father has risen upon you. There goes the unveiling of the replica of the Ark of the Covenant. Is this accidental, coincidental, or this is divine? So that Kenya will blow the horn and all the 12 tribes will come back. Not by might nor by power, the menorah, but by the Spirit of God. Back to the city of Jerusalem. The president in attendance this day was an extraordinary day as the country received a special gift, and that gift was this replica of the Ark of the Covenant. In the Bible and the Torah, it is referred to as a representation of God's presence in a country and in keeping with both Christian and Judaic teachings. The replica of the Ark was presented to President Uhuru Kenyatta today with the promise that God has his hand on Kenya. The message, no doubt, a welcome one, coming at a time when a recent poll by Infotrack showed that 62% of the country is concerned with the direction the country is taking. To all the 7 Ark of the Covenant that will go to the 7 continents, and this one goes to Kenya that will impact the whole of Africa. Sir. He invites the president to touch the Ark of the Covenant. He receives it on behalf of the people of Kenya, all of us, and even Africa. I dedicate today the nation of Kenya and the continent of Africa to God. The arrival of this replica Ark of the Covenant is also special as it is said to be the largest among 6 others in existence and the only one in Africa. Ndia mandikire marua turarireria ni tukanengerwo na tugakorwo riu na coro. Yes, tuhuhe coro. Wow. Riu arogi muthi mwibange. Arogi muthi mwibange. He mundu rajiraga ati kwaragia maundu mamwe ni thi mwibange. Ni ndire coward. Yes. Ama commander. Ndire coward wa mapepo. Yes. Na magogona makwa ngoma. I'm not scared of you. Yes. I am on a mission. Kabisa. Mwibange tunakuja. Arogi mwibange. We are coming. Na aria muiga kigirima ni kianyu mwibange. Tugoka nginya riu na hiu cia njora. Yes. Na meke na indo ciothe na mekwekwe na mekekere na mekukonto. We are coming. Go. Nogashigwa. Gutiri kindu kirajakire. I think you can see me. Exactly. How happy I am. Then we kara we mukenu ni kuona Ngai na maitho. Exactly. No gakenerera Ngai. Riu kwendaga twarie riu tukirikia tukumahe namba tondu kuri andu ingi mangenda gutujoin kirima-ini ri tutawapati riu ri bururi uyu witu tuke tuhutie maundu maigana ona ukiaria uhoro wa mundu gwitwo icungwa na ukiaria uhoro wa mundu gwitwo weta ni kamurango marona ndeto no ndrona ndaririe before baba acindetwo giti-ini. Yes. Kire giatha kuria ngimuga baba ni eguhotwo na ahotwo ni egucoka ukia thugundo icungwa ni akainuka mundu gwitwo weta ni akainuka
na nä gå gekwa reshuffle nene må no reshuffle gå cia nä mambassador nä marekerirwo merå rä u ma PS nä maracenjio na ma minister kaboko nä mekå inå ka matakwa kå inå ka å må ndå å rä a witå å cio kwanja nä wembere nä agå thiä onake nä araigua yani comfortable tondå nä ehirie nä akinyå kirie no his mental mentality yake rä korwo nä wahota gå ka gå thereria andå tondå niä nä andarä irie nä ndageririe kå må ria weka å guo nä kä nä aheire reasoning ngĩona nä reasoning njega nä ara reason tondå we nä angĩendire rä rä gå korwo arä kuo tå tige kuga thirikari twä nja akorwo arä kuo agerie kå hota gå cenjia no he kiugo ndamwĩrire no korwo nĩ mũndũ ũngĩ ũraria ũhoro wake rĩ no gaka ka mũndũ wathiĩ gũteithia wĩra gatici kau ndũngĩruta tondũ ke thirikari ta 10 thĩinĩ wa thirikari ĩmwe rĩu ndũngĩmenya ũrandiri na thirikari ĩko tondũ gwĩ thirikari ya Faruku gwĩ thirikari ya Sudi gwĩ thirikari ya Shirishiri gwĩ thirikari yake gwĩ thirikari ya Mũka gwĩ thirikari ya Icũng'wa gwĩ thirikari ya Itũmbĩ gwĩ thirikari thirikari tũingĩ thĩinĩ wa thirikari ĩmwe to multi-purpose rĩu tũraruta maũndũ atĩa tũraruta maũndũ ũguo ngĩkĩmwĩra wethiĩ nĩ gũkũhoera no ndirona ndinona Icũng'wa marĩo nĩ kĩ ndeto-inĩ Icũng'wa rĩ Ngai nĩ athondekaga gĩkuũ kĩa nũgũ rĩ mĩtĩ yothe nĩ ĩterethaga wega biũ wanyita na nĩgetha ũndũ wĩkĩke rĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũkorwo wĩkĩkĩte mũndũ ndakuaga mũthenya ũrĩa wonaga nĩ akua nĩguo gwĩtĩkania nawe akoragwo akuĩte ta mĩeri 6 mĩthiru hana gũtumbũka noguo hana ũguo nĩ harĩa rĩu system yake yahingĩrwo kaburi ka mũico arĩa kahingĩrwo wanyita rĩu mũndũ Icũng'wa rĩ ti rĩu anjirie o hingo ndakwĩrire noguo thigundo ciao ciambĩtie gũthondekwo nĩ mageretie kwa attempt hanini mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed akĩnja kuga majority nĩ itũ magĩthiĩ igoti-inĩ na makĩhotana wanyita ĩmwe no cio akĩhotana wetangura agĩka atĩa akĩambararia gĩtĩ-inĩ akiuga gũtirĩ kĩndũ kĩracenjia Icũng'wa ndarathiĩ majority nĩ ya UDA no yarĩ rĩrĩ gũ prepare ground wanyita mbara cia kĩbũrũri rĩ nĩ ground cithondekagĩrwo ground nĩgetha Jojo ahetwo mũcariti rĩ nĩ kuu yathondekirwo nĩ Moi gũtiarĩ kuu ĩno twĩragwo atĩ Raila nĩ ekire kuu aca nĩ Moi wathondekire nĩgetha ahote kũgarũrania thirikari ĩtuĩke yake tondũ thirikari ĩrĩa arĩ nayo yarĩ ya Kenyatta wanyita 1982 thirikari ĩrĩa yaho yarĩ ya Kenyatta marĩ ya Jojo ao na Jojo of course nĩ wamũtetagĩra no rĩu nĩ amenyaga gũtwarana na andũ aya kũraihu rĩ nĩ makanjũraga nĩ makanjĩka ũndũ tondũ nĩ aramenya hingo nĩguo mũngai ũrĩa wa Ngoroko mũngai ũrĩa wa kũrĩa Gacura warĩ na GSU yetagwo Ngoroko ũrĩa wahũraga Moi makobi vice president rĩu Jojo agĩũka kũhũrwo rĩ agĩũka gwĩtwo mũcariti rĩ Moi nĩ mathondekire kuu na nĩ mathondekete ngĩ nĩgetha ma build up ũrĩa makahũra Mũgĩkũyũ na mamu isolate nanyita tondũ agenda yothe yarĩ rĩrĩ gũkũ Mũgĩkũyũ ũngĩwaga kũhũra Mũgĩkũyũ nao nĩ agakũhũra tondũ niho yarĩ Kiambu Mafia agenda wa Karume ya group icio akĩhĩka wa Kĩmani nĩo marĩ na Kiambu Mafia Kiambu Mafia rĩ yarĩ a threat tondũ niyo yaugaga Moi ndagĩrĩirwo nĩ gwathana nĩ marĩ na candidate wao nake Jojo akĩregana na Moi tondũ nĩ warĩ mwene constitution akĩrehe Moi na akĩmũrũgamia tondũ Jojo nake gaka no gatu karahĩtũka wanyita rĩu nĩgetha kũnina na kũhũra andũ acio matikana mũhũre rĩ na matikana mũkinyĩre rĩ mũndũ athondekaga scam wanyita hĩndĩ ciothe mũthamaki wothe agĩikarĩra gĩtĩ kĩndũ kĩa mbere akĩcaga andũ arĩa maramwambatirie hau rĩ ekũmeheria atĩa nĩgetha matikana claim rights cia thirikari ĩyo wanyita so all along maũndũ maya mambatire makĩambata Ruto nĩ amenyaga at the end of the day nĩ makaruta wĩra na Raila
Mwanyita no gitwire kitirivo inde kiu nikio mundu gwitwo General Gora ni akua utwira twire niguo kona he maundu mekika kindu gikika hau kindu gikika hau kindu gikika hau tondu all this was preparation ni Gachagua mekweheria no the intention ya kuhura Gachagua ri ni the same intention ya ire yahurire Jojo Mwanyita Jojo ahurirwo nigetha eherio tondu Jojo no watwire Moi atwika Moi na constitution Gachagua ni unatuire Ruto atweka president na similarity yes so adwa mundu uyu wa kunyita akwambatia waikarira gitiri mundu ucio akorwa ri threat maisha-ini maku muno tondu nio ethiri na nio uri akire na nio uri mahingirie na uri maugire nigetha ukinye hau so ndukoragwo we comfortable nikionaga andu ari ingi mateithagiriria mundu kugaciriria kioneki makorwo mari ugwati-ini tondu no nginya mari tharuranio bwana ni wada na niba niguo we no mari ugwati-ini tondu no nginya mari tharuranio tondu andu acio ni risky gukorwo nao yes ni very dangerous and very risky gukorwo nao tondu andu acio ni andu mathugundite ni andu moe njaga yaku ni andu moe weaknesses ciaku ni andu moe nginya hiki aria ukomaga nao wega biu ni andu moe nginya haria warutire tubeca ni andu moe nginya yani mundu ucio ni akui yes mundu ucio gukorwo nake in power mugitwara nake in power ni akoragwo ari ugwati munene thiini wa leadership yaku tondu ni akirimaga tiganenie gutire kundu mundu yathie you're right that is ikiu nikio gatumire Moi agathondeka ku Nwanyita na ku yathondekirwo ni intelligence igikirio mundu gwitwo Raila gwituka tari Raila niwe wathondeka igikirio Jaruo cietagwo Auchuka na Jaruo ciari hau ciganona magithondeka nake muthuri ungitwekete interview wari wa GSU na muthuri kana muthuri ucio ni ndamucaria we hari uri wakoniraigwa mugambo uyu wakwa ujaria office athuri cio nao ri nao magitweka pitted against aya yo ni wira wa intelligence magitweka aya Gikuyu ri makihurithanio na Jaruo na Sumari ri makihurithanio na Jaruo Sumari ri kugetha mundu gwetwo Mohamed ri uyu watwekire PC uyu ithe wa NSIS kadena ya NSIS namona ithe etagwo Haji yes wari minister wa kani muno wanyita RPC na Ikuru higo ari GSU aciru nio marugamire radrofa ya mbere kuingira KBC nigetha mathi makarescue KBC ria Nandi Babu atangathaga akiwa serikali imepinduliwa anyitirirwo mucingo guo ni Uchuka acio nio mathire na matongorio ni muthuri umwe Gikuyu wa Uthaya okay niwe wa rescue nigetha mahote kuhura aya but it was all well planned ici ciari mburi ciari cirenjwo to Jaruo ni Jaruo mari mburi meke atia mathenjwo naya moke ma rescue nigetha Moi agie na hinya wa guikarira giti kumanya na hau Moi agicrack the whip niho Jojo metiro Musaliti andu othe Gikuyu giothe gikieherio system-ini ya thirikari na Jaruo cigikio thiini wa system ya thirikari nigetha Moi athondeke a constitute thirikari yake itari na ukinyata okay Mwanyita muno riu thirikari ino ya mundu gwitwo Ruto ri it's a replica of what happened okay Gachagua ni aguthirwo wega biu Gachagua ni Mugikuyu tondu the entire issue ya andu aya othe kira mareka na nikio raigire Duale nona Duale ni ingira Duale ra Mucumari uria Haji niwe wokire na kirugamia thirikari ya Moi Duale nake nioka niwe urenda kurugamia thirikari yao ya Ruto na kuhura Mugikuyu Nwanyita ndikana the same time kuria niguo kwagire na bara ya shifter yes na wetũka Gikuyu nikio kioraga shifter riu ni tuturite na thina wa shifter Micumari na Mugikuyu nginya riri Duale araikarire gite muthenya ungi arauga ringi gutire Mucumari ukahurwo kana gwetwo shifter ringi Nwanyita never again the Somali community will be discriminated in terms of tribal kana clan affiliations iyo ni statement arutire atuika minister ate kuga ati kuma umuthi Gikuyu ni mutwetereire muno nituoya giti nituoya hinya na madaraka nitukumuonia na ithu nituwe yes na ungirora system yothe ya Duale hari opposition netori opposition guka kuhumiliate Mugikuyu
na kuonania Mũgĩkũyũ nĩ kĩndũ gĩko na kuonania Mũgĩkũyũ agĩrĩirwo kũhũrwo nĩkĩo na tu statement ĩrĩa atĩ mena population ĩrĩa ya kũigana tũciaranĩte atĩ kura ithondekagĩrwo gĩtanda-inĩ ithondekagĩrwo gũkũ barabara-inĩ njohi-inĩ no anyita that is a statement aratũmekagĩra aracoka rĩu arauga nginya economy nĩyo menayo tondũ nĩ mahotire kũrehe Somalia Nanyita mahotire kũrehe Somalia marĩ na mbeca mashifta na magaidi nĩo magũrĩte Saudi B Saudi C nĩo magũrĩte nginya Maragwa magũrĩte nginya Nyeri nĩo magũrĩte nginya Sabasaba kũu guothe nĩ magũrĩte ni Somalia makafront Somalia a Kenya no nĩ manyaraire mũno Somalia a Kenya tondũ arĩa nĩo manyita mĩgwate imeri nĩo mena mbeca nanyita nao agenda nĩ kĩ arĩa mafronto nĩgetha moke moya bũrũri ũngĩrora nginya Lamu port ya Lamu already rĩu nĩ nyite na ririkana hau port ya Lamu rĩ hau niho gwatuĩkaga Somalia makĩrĩmaga mũhaka ũrathiĩ ũguo na Kenya yakĩrĩmaga mũhaka ũrathiĩ atĩa ũrathiĩ ũũ na gũgĩtuĩka nĩ kwahorerio nĩ gwĩka atĩ nĩ kwahorera but in the actual sense kũu nĩkuo rĩu maratekire over Nanyita tondũ gũtuĩka kwĩna maguta na gũgĩkirwo na gũkĩhorerwo gũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩanga rĩa kũgũtuĩka rĩo nĩ yathira the main agenda ĩno ya Ruto rĩ ti mũno ti icũng'wa na nĩ ndakwĩrĩte ũguo rĩngĩ ti icũng'wa nĩ kũnina atĩa Gĩkũyũ gĩkĩ nĩgetha ahote kwathana rĩu icũng'wa akĩruma mũndũ gwĩtwo Gachagua rĩ akĩruma Gĩkũyũ rĩ nĩ catalyst nĩ gũthecwo athecetwo gĩcinga gĩkĩrwo gũkũ gĩcinga na haha thutha kĩrakana mwaki agacoka akarekererio werũ-inĩ agathiĩ amundĩtie werũ akĩgũcia gĩcinga nĩ gũkinyĩte kũhora gĩcinga rĩ nĩ kĩahora nĩ werũ-inĩ na nĩ acinire werũ wothe ndahota gũcoka rĩu egũtigwo kũrĩa werũ-inĩ ekwĩragĩrwo kũu arĩo nĩ ngoru na kũu tondũ kũratuĩka nginya kaũndũ gaka president aramake statement rĩ ũhoro wa kũrĩ andũ moyaga mbeca nĩ mũkinyagĩra ndaigua nĩwe mũmũrĩkĩre ũguo rĩ nĩ amenyaga he mbeca ciothe na nĩ ciagĩrĩirwo gũkinya ciake cia bribe kũhakana ũguo nĩ president nĩoĩ kũrĩ mbeca ciumaga na nĩ mwagĩrĩirwo gũkinyĩrwo nĩcio ũguo mũtirĩ mũrakinyĩrwo nĩcio rĩ he mũndũ wĩ nacio ũraregete kũmũnyita nĩkĩ rĩrĩa ciraumire guo we niwe mwene mbeca ici na we niwe mũraneanaga mũndũ mbeca mũgacoka mũkamenya harĩa yaiga rĩu ũratuĩka twa akaunti twake tuothe nĩ tũnyite nanyita tondũ mũndũ plan yothe ĩho nĩkĩ mbũri ya igongona ya mũico nĩ ĩno kana hihi nĩguo Apostle itina mũkinyĩra nĩguo kũrĩa bunge magũrũke ni wewe kwenda rĩu rĩ kũrĩa kuma next week nĩ gũkũgĩa na impeachment nanyita nĩ gũkũgĩa na impeachment na igoti ruling ya igoti nĩ ĩgũka ĩrĩa yarurire kuga atĩrĩrĩ kĩama kĩrĩa kĩna majority rĩ nĩ kĩama gĩake nĩ kĩama kĩa Azimio nĩkĩo kĩna majority mbunge no nake Wetangula rĩ akĩruru akiuga atĩrĩrĩ UDA nĩyo ĩna majority nanyita rĩu hathondekwo atĩa ha mũroraga nyoni igĩrĩ na ihiga rĩrĩkũ Wetangula rĩ nĩ athurumire Azimio Azimio nĩyo mekũrũgama mauge tũtirakwenda wega nanyita mauga tũtirakwenda mambe meherie Wetangula macoke makĩre icũng'wa atĩ ũrĩa ũrakũgitagĩra rĩ yehera na weherera it will be very cool very simple tondũ makahũthĩra ruling ya igoti matikahũthĩra kĩndũ kĩngĩ makahũthĩra ruling ya igoti no ũrĩa nĩ eka atĩa gacoke icũng'wa nĩ akanyitwo wa matangithĩ ndiratwara igoti-inĩ na magavana mangĩ mana ona he magavana mangĩ matatũ ma Gĩkũyũ kuma next week nĩ megũtangathwo nĩ anti corruption haha noho icũng'wa nake egũtangathĩrwo na corruption na arĩindwo gwake na anyitwo na ekĩrwo bengo nanyita rudi kana gatengera Karen Hospital Gachagua kana athi Nairobi Hospital whoever athi kuwa arwarire kuo nigetha marwaraga muno but the actual thing the drama na system ule thondeketwo ni system ithu Agĩkũyũ twagĩrĩirwo nĩ kũrekera icũng'wa nanyita tondũ ni system ĩthondeketwo tũkũrĩa na ithuĩ ta magui nanyita rĩu hatirĩ handũ kamũndũ gaka gagoka kuoneka nĩko garatũrĩire aca we wakeneirwo mbeca mũndũ nĩguo mũndũ warĩgire gũkinyĩria andũ mbeca niĩ ngũgĩgũteithia atĩa
na ni waneirwo mbeca riu andu acio atakinyirie mbeca no me makuingatanie aria nao ni ndihota kwaria nao aria nao wacha no maigue makani gwendete ona ni guthi kukwariria sasa wachaneni na mtu yangu wachaneni na Ishongwa huyu ni mtu tumefanya kazi na yeye ama namna gani wa jameni sijui kama tunaelewana na goko na goko le muthume no le no kurekora renga Icio kĩririkane Ishongwa nĩwe watũmanire mbũri cikaigwo kwa Uhuru. Yes. Nĩwanyita? Mena Rigathĩ. Nĩo matũmanire mbũri cikaigwo kwa Uhuru. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩmarĩaga. Okay. Nĩndĩkwĩraga mbarĩ ĩno ya andũ aya ti njega. Nĩ mwaki. Ĩno. Nĩ mbũri magongona. Mbũri icio nĩ cimarĩaga. Yes. Na nĩkĩo ngwĩraga Rigathĩ rĩ, hatirĩ handũ haraiguaga thiĩ. No nĩegũteithia gũtũgũta. Tondũ Rigathĩ nĩ John Mũbatithania. Jesũ nĩ aroka na ti Kĩmani. Jesũ mũthaka. Nĩguo aretirwo. Jesũ kĩ? Etirwo Jesũ mũthaka. Ena nginya mbete. Andũ a video no makũrage. Na kwina possibility andũ nĩ makautithania wĩra kwa mũhiano Gachagua, Uhuru kĩrĩa mararĩ gwĩka Amerika rĩ kĩagũtarĩrie. Yes. Kĩrĩa mararĩ Amerika rĩ. Yes. Ishongwa arĩ Amerika, Kalonzo nĩ athire, Matiang'i nĩ athire, Uhuru nĩ athiĩte briefly. Katimu kau gothe nĩ garathiĩte Amerika kũheo condition no ũrendekana. Okay. Nĩ marabangirwo. Gachagua nĩoĩ roru yake harĩa arathakĩra. Nĩwanyita? Kalonzo nĩoĩ harĩa arathakĩra. Possibly the main candidate ũrĩa acceptable as of now kũringana na American nĩ andũ erĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo. Okay. Nĩwanyita? Na nĩkĩo na rĩu Ruto nĩ arambũrũrũkire gĩthemba kĩngĩ tondũ nĩaronire gĩothi ningĩ nĩ gĩacenjia. Ndama nĩ yaikio. Ndama ĩno ĩngĩ nĩ yaikio. Tondũ haha rĩu nĩ ũhoro wa ndama ciraikio. Okay. Rĩu at the end of the day rĩ Raila nĩ akauma. Rĩu matiga athũkagia gũkũ rĩ nĩ agacoka kwĩ brother. Nĩwanyita? Na nĩ agoka auge Matiang'i tosha kana Kalonzo tosha na mathondeke thirikari. Nako gaka rĩ indo iria ciothe karaiyĩte rĩ cinyitwo. Na kanyitwo. Na Hegi failo ya Hegi hingũrwo tondũ ndĩahingirwo. Yeah, failo ya ICC nĩ kahingũrwo tondũ ndĩahingirwo. Bado nĩ kwagire na collection ya rĩrĩ agency maroragwo. Nĩ kwĩ ICC irarĩ gũkũ nĩ organizia failo icio. Okay. Nĩ organizia marĩtwa na andũ acio othe. So at the end of the day rĩ mũndũ nĩ akahinywo nĩ akamĩa na kanua. Twacoka harĩa akomĩa na kanua. Ni akamĩa na kĩ na kanua no before amĩte na kanua rĩ. Yes. Niho ndakwĩraga atĩrĩrĩ nĩ possibility tũthiĩ nusu mũringoti. Niĩ ndarũgama ndacenjia mũsimamo wa nusu mũringoti. Uri hau niĩ nusu mũringoti no mũkawona. Wagĩkorwo ndamwĩrire ũhoro ũcio ũyũ ndĩrakũhe mĩeri 3 mĩthiru rĩ na nĩ mũrawona rĩu rĩ ona nusu mũringoti ndũracenjia. Ndiĩ ndacenjia. Turanakinya hau kĩgongona tũrahingũra rĩ. Kĩgongona ndathi UK kuna Baba Amos. Okay. Baba Yes. Amos. Tumekusalimia sana Baba Amos. Baba Amos. On my way coming. Oh yes. Na mũndũ mũtumia gwĩtwo wa Reading etagwo atia? Joseph. Something Joseph. Wecio na kairĩtu nyendete mũno. Kairĩtu nyendete. Gũtũma ciambarũrũke. Ũhĩtĩrĩrio kũrĩa ya Shilo. Etagwo ta my mother. Ndakugeithia mũno. Etagwo Jilo. Yes. I'm coming babe. Ciarauka. Ngogerako. Yokuona ũrĩa ũkuona. Mimi kwisha. Rĩu makwambia ũkaja. Shua. Katika jina ninavuka. Shiro kuhinywo guo. Kuhinywo guo. Na higwo. Atingĩhota. Mũtikahinge Shiro. Shiro nĩ mũrata wakwa. Yes. Wa gĩtĩ kĩa mbere. I love that lady. Yes. Na arĩ ũngĩ ũkoragwo mũthigari kũu wetagwo nĩ mũnene mũno nĩ mũmbirarũ mũnene mũno. We kũrĩa ndathiĩ rĩ thiaga ngaikara kĩu style kĩngĩ kĩho kĩa ũmbirarũ na niĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũngĩthiĩ ũkore kũrĩa rĩ wewe yakwĩra tondũ nĩ tũgũthiĩ nawe next time. By the way nĩ maretekire gũkũhe passport. Ndĩronire kĩbandĩ. Kĩbandĩ ndĩronire. Ũguo nĩ ũkorwo wĩ Mũkenya. Bũrũri ũngĩikara ũguo ũkotaga kũinũkio.
Onginya korode sawa. Riu ni kuri baba Amosi Wanjiru Esther etagwo Esther wa Commander. Wow. Kwina Jeni Wanjiku wa Kibisho na Kizee Papa wa London. Wow, oh yes. Papa. I'm coming. Oh yes. Na tunadukata ya gaita kwa Reverend Joseph Kenodia. Oh yes, Kenodia. Yes, na Susan wa UK. Susan wa UK ni ajiria akira kejira kiundu kikidura muno. We Susan we ndiroka tutakutana tucemani haria Mirere. No bas. Tukare kaguku. Atiri ndungi. Handungata yo ya Ngai. Ajiria atiriri, welcome to the club mami akua. Nuga kweli. Na Susan nike na welcome to the orphanage. So tunakene mwana wa Digwari. Welcome to the orphanage. Na Susanna. But that's kwina mbeu ya Ngai, kwina Neema Jojo, kwina Nyake ni mwe no ndikana Nyake. Na Sospita. Na hari ungithira caria hano ndona ritwa riake taitana yo na hau. Uria ndekagira campaign uria wandengerete mana tuthingike campaign. Na ni ahitukire uria ndekagira campaign ni ahitukire. So that is the reason ndathikwo gitumikire kia tumathie kuo ri. Na wonia andu aya ni twathire handu ngikuonia bull. Yes. Etagwo Ozil bull. Ozil, yeah. Ozil bull ri mwene Ozil bull etagwo Ozil. Ng'ombe ĩno rĩ, hingo ya mĩthako ya Commonwealth nĩ yathiũrũrũkirio kĩwanja-inĩ ĩta kũlonchi ũthamaki wa Zero. Thĩinĩ wa Bibilia ũthamaki wa Zero nĩguo wĩtagwo ũthamaki wa Zerubbabel. Na ũthamaki ũyũ rĩ nĩguo wathaga na njĩra ya mũndũ mũka, tondũ nĩkĩo na njĩra ya mũndũ mũka, the Queen of the Sea. Na kĩgongona gĩkĩ gĩkoragwo kiumĩte ũhĩndĩ-inĩ nikio kĩgongona kĩa ng'ombe, na mahinda marĩa mathiũrũrũkirie ng'ombe ĩno nĩ ũraririkana mũndũ ũgwĩtwo Sunak. Sunak yarĩ prime minister wa UK at some point. Nĩ arutire igongona rĩa ng'ombe, na aruta igongona rĩrĩ rĩa ng'ombe nĩguo atuĩkire prime minister. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩrĩ hinya mũingĩ mũno, na rĩu ũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo ta Birmingham nĩ ũhĩndĩ nĩguo mũtheri nĩguo ũrathana, nĩguo ũraruta wĩra, nĩo matagĩtarĩ, nĩo marutia wĩra, mainjinia, maũndũ mothe, tondũ nĩ marĩ kĩgongona kĩrĩa kĩmaragĩrĩria. Secondly, kĩgongona gĩkĩ nokĩo gĩtũkĩte gũtũmĩka ta launch ya one world order and the control of the world. That's one main reason ĩrĩa ĩratũmĩte mũno njoke power ya kĩrĩa tugaga kana gwĩka mbeca citũ, maũndũ mothe, control ya economy itũ, control ya maũndũ o mothe marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, ona wathani wa Kenyatta, wathani wao, mawathani macio mothe maumaga gũkũ. Ndũngĩathana Kenya ũtahetwo nod gũkũ. Bull mwene Ozil bull etagwo Ozil. Nĩo marehire kĩgongona kĩu. Rĩu acio nĩguo hĩndĩ ũrĩa main nĩo marehire kĩgongona. Nĩkĩo ũronete kwĩna maandamano manene mũno marekwo kũu tondũ ũhĩndĩ wĩingatwo tondũ nĩ ũtekete over. Ũhĩndĩ nĩguo kuga kũrĩa. Rĩu rĩ Ozil nĩ arakuire. Rĩrĩa arakuire rĩ igongona tondũ nĩ ndagũithirie igongona rĩ ũhĩndĩ nĩ ũranjia kũingatwo. Wewe ũcoke kwao. Cokai. Na wengĩ maumĩte kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Ndauma hau nĩ ndathire Paris. Ngĩbunja kĩgongona kĩrĩa gĩ Paris. Yes. Na ndabunja kĩgongona kĩrĩa gĩ Paris rĩ nĩ honire nginya rĩu Charles nĩ anja kũneana ũthamaki akĩnegera imwana ici ũthamaki. Yani ũthamaki ũkĩnja gũcoka Camilla akĩingatwo. Mũndũ mũkore watũmire nyina wa ciana ici Diana oragwo nĩ Camilla. Nake akĩnja kĩburugwo agĩtunywo akĩrutwo crown ya Queen. Akĩeherio madaraka macio tondũ kĩrĩa ndathiĩte gwĩka reset. Reset yukaga na namba 8. Na nĩkĩo tũrarĩ kũndũ kũrĩkũ kĩrĩma-inĩ kũhingia reset. Gĩcoka nĩ ndoire tĩri wa Paris ndĩraũcokia kĩrĩma-inĩ. Wanyita ndĩraũcokia kĩrĩma-inĩ, ndĩracoka ndĩra matĩri mothe ma 42 counties ndĩratwara kĩrĩma igũrũ. Ndĩracoka ndĩra tĩri wa State House ndĩratwara kĩrĩma igũrũ. Rĩu tũithe tigwa rendaga gwaka kanitha, ndatwara tĩri wa State House tũrahinga kĩgongona kĩrathira. Ũratuĩka nginya ndarĩ na mbeca cia gwaka. Ũtigwako. Nanyita ũtigwako. Yes. Na ũhoro ũcio ũrathira. Okay. Rĩu rĩ nĩ ndatigire ndamomora ngĩthiĩ kwa Freemason. Ngĩmomora kĩgongona gĩa Freemason kũrĩa gwĩtagwo Reading.
Damo mura kigongona kiu gia guku gikihingwo niraririkana yes icio umekerere icio ciothe wega ciothe ino niyo nyumba iria kihumo kia uhoi wa ngoma uria utwathaga nginya gwitu. This is the center. Na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo magongona mothe maria mambararitio guku ni magongona ma ngoma. Nona githuke kiu nikio githuke muti wa kihumo mugumo wao ucio mugumo wao ni wao uyu twitu. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndaharagania kigongona giki ni ndakiunanga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We Ngai mutura muoyo, Ngai wa maithe maitu, kigongona giki ni giokire gwitu kunyitithanio na andu a gwitu nigetha andu a gwitu makanyaririka, nigetha andu a gwitu makahoithio ngoma, makahoithio mihianano, makainamirira mihianano ni undu wa kigongona giki. Giki nikio kiahandire mirita gwitu, nikio kiahandire njira iria ciothe ciathanaga gwitu. Mawathani ma gwitu mothe mathanagwo kuma kigongona-ini giki. Riu kuma umuthi uyu ri baba ni ndauga kiharagane thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. I pull down principalities that break down, destroy and overthrow. Ni ndaka na ni ndambararia kigongona kia Ngai. Umekerere icio ciothe wega ciothe riu ni ku kwari kumomora ndirathi waka you're right thiini wa ibuku ria Jeremia yes imwe muhari wa 10 ate see today I've set you over nations and kingdom to destroy, to pull down, to gutharukania, to overthrow, then to build yes and plant sure riu ndathi ko build na ko plant riu niho ni ndiragire na concept riu turari kirima tondu kirima nikio kina power ya kuru na nikio queen magerere geti imwe iri ya Kaso nikuo makite kambi kuragiragwo ni mbiraru cia Joni na mwena uria ungikuragirwo na nyuki kuria turaigire kuragiragwo ni mbiraru cia Joni. Riu mamuraka macio mokite makioya kirima giki ri wanyita nimo ndiratohirie kuma kuria ndiramacokia guku riu ndiraoya tiri wa kirima ndiutware Ngeretha thie njarie athuri a Gikuyu aria me Ngeretha ndimanengere tiri ucio ndimanengere wiyathi riu nao mathe kundu kuriku in exchange of power tondu mundu muiru ni mwene power na Mugikuyu niwe muragiri wa kirima na kirima giki nikio giathaga thi tuguo muragiri wa kirima niwe wina power. Riu kira ndirakua tiri wa kirima ndimatwarire nwanyita riu ni ngacamania na athuri a kiama na athuri a gongoni a kanitha thie ndimakabithi tiri wa bururi wa Kenya ndoke njoe tiri wa kuu ndiutukanie nigetha ndimarathime ndathime tiri ucio na ndiukomandi witikire andu a Kenya majie kuria matunda yes tondu bururi ucio wakitwo na kahua gaitu wakitwo na macani maitu wakitwo na indo citu riu kira ndirathi gucokeria andu acio ri kimagongona kira manyarire ni kia Ozil Bull Ozil ni arakuire pale ni roirwo ni the rightful owners ciana cia Diana na riu na kwa Freemason kigongona kiria kimohaga na kiria gia Stone Age tondu kiria marahuthira mai ni ndirakua mai ma njui ciothe cia Mount Kenya tugathi riu tutukanie kuria na tutahie mai ma kuu tutukanie andu aya ndimarathime ciana ici ciathire kuu ciumie ukombo-ini wa gutura kuu cikire utonga-ini cioyo utonga mathi andu a kuu. I like that. Na ndwendera kia kurealize atiriri something is happening andu monaga maundu mage makitwo magongona makona tari thako ndirathomire na tiguthoma undu ucio ari news in Citizen ndicigwete tu Citizen NTV KTN indo ni irambia gucokio cia thiri iria uturaga ugaga ni mambia kurehe nginya mabuku ma document it is there mambia kurehe it is true, it is happening no dio search one niguo reko guo what I know ogiuka ikarakara-ini gaku yes we reke tuke muhuruki reke tuke story cia njamba reke tuke story cia ki ikarakara-ini gaku ikoria muraiguithe urerana na Ngai waku hau hangitigana naho ndukende kumenya kiu kingira gika hau hangitigana naho we ruta wira uraruta ku kungi ni ugwikaje mundu kwenda guka kirima ri na mbere tu maheaga on the 19 yes namba iria ukuhura ni 0112 935 035 yes ni uretwara kirima na tigiti waku yes na kuri haria gate-ini kuri hawa ciringi 400 na code ya kuingira kuria dressing code ni white akwa mutumia from head to toe
white. Oh yes. Ugo ni uramenya ndiramini white. Na wakorwo ni ugakorwo na kahinda gaku ka mweri, don't come. Na kindu kiria kiho ugoka ugakorwo ingirite mahoya-ini thikũ 7. Ugoka uri mutheru. Yes. Waka utari mutheru ni ukamerio ni thi kundu kuu. Yeah. Ni muronire mbura kiura ni turakihinga turari kwa Ngai kumuhaka nigetha urie mbura. Nigetha tuongerere views. Taturiaga kwanyu. Hada matigatume twambatie matiuragia aya ri maremire muza apostle riu mukui mondo ri kuga atia riu ri nguga Ngai akurathime na mbere othiite tukugia na show time cigana ona mbere othiite na thai no gae kumagaria iyo ni kawaida no tuthi haria kiwanja-ini yes gutigio kirira nie njigire karege-ini andu Ngai reke ndi mutare wira uyo tugairwo kuringana na uria Ngai atumbire naguo o mundu ni ari na mandate yake na ni ari na role yake haria Ngai akurathimire kurutira wira ri urute fanya tora kwa rucio urute na kio kenene muno tondu hau niho mushara waku uri right o mundu thiini wa thino ena purpose na ena reason ndukana compete na mundu wona waru ingi ni arambata kirima ri tiga guthi kwambata kirima ni getho mu challenge ambata kirima tondu ni wero ni Ngai wambate kirima ti kia mundu kirima ni kia Ngai ngoni nake ni aratutariire ni aratuhire kajani urumirire uthikiririe tu just listen word by word utrace nake wone uria andu mekara spiritual mapping nginya ukamenya kire kirariririo thiini wa Biblia kihe yani ni ugukiuma thutha nginya gigautora haria kiri noguo niguo uge niguo menyo niguo taro na niguo kindu twitaga maturity yes ati mbeu ikuraga ni undu oguo na andu othe marathimagwo ni undu wa gukorwo matirenda gwika maundu ma andu aria angi yes ikara ta we uhige ta we na utuike mundu murathime ta we exactly otherwise Ngai wa muya mwende muno na Ngai amutorie na amutongorie na andu a UK mutuike ready tondu kiria ndiroka kurehe ni kigongona turoka gwaka na twoka kigongona ri maisha manyu ni megucenjia no undu uyu tu andu othe no uria mwitikia tu uria ungijitia na to nginya unjitikie wereke njike maundu maria ndireka ona ndi gutie kanya mwatangiruma so mero witu ugo turorera kuria kwa Chemi Media na kuria kwa Bamase TV na thigira vandu ura Ngai arokurathima na gwikega ni twakena muno tondu wa time iyo watuhe ukenda kwaria na apostle namba ciake ciothe tutigaga hau koguo ndukahitũkĩre he broker namba yake iyo hau nduramena hau kianda na hindi no urahunjia haria Jericho Social Hall no area itu ni ya maromarisia all kind niguo kwari tene nio mokaga kuu ndu wa living manyendete imwana icio ciothe cinyua macohi hau cia babangi ciothe ciokire cikihura horo nje to ni moka tukamahunjiria tugacoka tukamagurira migate na maria makanyua magakena aingi matigire bangi hau aingi matigire dawa cia kuria hau na ndirahingurire rehab andu othe mundu wina muna wake urenda kurehabilitate ni arehe atape where Karen wow ape urehe mbeca hapo unarete pesa mnono tondu ni ndina ndagitari ni ngumuriha dawa ni tukugura no muno ndenda kwenika the spiritual angle tondu andu aingi matie maundu-ini ma dawa ni undu wa dawa mari maundu-ini ma dawa tondu wa the spiritual angle and if you are able to address that ni to win the battles. In the heart of Karen, where the breeze whispers through the trees and peace blankets the land. There lies a place where broken lives begin to heal. This is not just a rehabilitation center, it is a sanctuary, a place of transformation, a place of second chances. Addiction
does not discriminate. It steals futures, breaks families, and buries dreams. But no matter how deep the darkness, healing is always possible. Nestled in the serene landscape of Karen, our center provides more than just treatment. It offers a journey back to self, back to purpose. Our program is holistic, addressing the mind, body, and spirit. From detox to aftercare, we walk every step with you. You are never alone. Nataka kuwakaribisha kwa wale wamejingisha kwenye madawa za kulevya. Juu tunajua hapo nje kuna vijana wengi hawajijui, wamepotozwa na madawa, wamepotozwa na mabangi, wamepotozwa na pombe. Yaani wamepotezwa na kila aina zile huanga zinatumika kuharibu vijana, kwa sababu shetani anajua vijana ndio wako na kesho ya nchi. So tunawakaribisha kwa wale wote ambao wametekwa nyara na mambo na mapombe. Tunawakaribisha kwenye hii rehabilitation yetu iko hapa Karen. Kutoka Nairobi utapanda gari zinajiita Naboka Sacco. Ama kama unatumia gari utakuja na hii njia inaitwa njia ya kwenda hadi ushuke hadi kuna barabara inajiita Dove Cruise. Tuko kwenye pande hizo za Karen. So ni vizuri ikiwa kuna kijana ameteswa na hizo kind of drugs, mlete na tunajua atarekebisha. Kwa sababu hiyo ndio huduma yenye Mungu ametuitia. Na ninafikiria kuna vijana kadha wa kadha wamekuja hapa na wamepata huduma mzuri. Na huku kwetu hatutumii mashindano. Huku kwetu tunawakansu, tunawaangalia kispiritually wako namna gani, sababu mwenye ametushikilia kwenye hii huduma anaitwa Apostle Ndura Waruinge, na ni baba yetu, na pia ni mtu anaangalianga mambo ya kiroho. So ni vizuri ukiwa mko na vijana wenye mko nayo huko nyumbani, waleteni. Lakini kama kuna swali lolote unaweza uliza, najua namba zetu mtazipata hapo kwenye screen. Na najua Mungu atawasaidia, na pia tutasaidia hao vijana, kwa sababu tunataka vijana wajijue sababu ya kesho. Kwa majina mimi naitwa William Ng'ang'a. Nina mwezi moja ndio nimekuja
Sasa venye ninaweza sema, naweza karibisha wenye ambao wanatumia madawa, bangi. Mimi nimekuwa nikivuta bangi mingi sana, madawa, drugs, lakini kwa saa hii nimerekebika na nashukuru Mungu kwa yale yenye ambao nimetumia, lakini hakuna madawa yanatumika mahali hapa. Sasa nakaribisha wenye wametumia madawa, wameshindwa ni aje wataweza kubadilika. Wakikuja pahali hapa watahubiriwa na Apostle wetu Dura Waroinge, atawabadilisha. Kama mtu ameamua kuacha, atawacha, atapata mambo mengi. Kwa jina naitwa Victor Ng'ang'a, niko kwenye care center. Hata nisha recover miezi 3 ishaisha. Tayari mimi nafaa nitoke nene nikaanzisha kazi zangu. Hapa hakutumiki shindano, hakutumiki dawa yote ya kujaribu kutibu juu ya mgonjwa. Ila tu hapa ni care center, ila tu nahudumiwa kila spiritual therapy. Yaani advice wa kila venye unaweza kaa, venye unavyoishi, venye unaweza enda kuendelesha maisha yako. Kama sasa hivi mimi kutoka natoka, nishamaliza miezi 3. Ndio zangu ndio nikaanzisha biashara zangu mahali nilipokuwa nikikaa. If you or someone you love is struggling with addiction, don't wait. Reach out. There is hope. There is help. It begins right here in Karen. Your story isn't over. It's just the beginning.